Haya nä wega må no rä u thutha wa gå kä rä ha mbirå icio na nä getha Karo ndagagä ka kå horia mwaki reke tå thiä na mbere harä a tuma na tuma harä a Mwangi å kugaga maå ndå megiä ithurano ici cia wamå na ndä rarora Twitter å rä a andå marauga tarä u heka ndäraiga ĩtagwo IG Thank God Njuguna arauga atä Wanjikũ nä å hä gä te ndararora kä ama kana mbeca iria wanasiasa maraheanaga nao angä makauga atä thutha wa wamå rä u nä hä ndä arä a marathurirwo nä Wanjikũ monanie atä me worthy nominations kana nä maragä rä ire kana Wanjikũ amaikie nja ndiå kana Mwangi nä å ronire ta aikia akura rä u mohä gä te må no å atä nä marahota gå ikia kabirå wega na makamenya no marenda ona kana mbeca cigana na maå ndå mahana atä a mauga nä megå ikia nja no maragå ikia nja hau nä kuothe bå rå ri-inä rä nä kå ronania andå nä na ngå cia nä maå ndå marä a marä devolution rä nä arehire mbeca thä-inä wa kauntä na andå rä u nä mararora må no makambä kå rora gavana ta må ndå å rahota nä å rama-affect na må no kå rä å ramekagwo atä nä kä national government koguo andå nä marambä kå rora å ngä thura gavana å rä a må ru onawe thä-inä wa gwaku nä hinya maica maku nä magå korwo matarathiä å rä a å renda koguo andå aingä ona gä thurano rå ngä gä å ka kä ngä nä tå rä ona magavana marä a makå ingä ra rä u marä andå kuma kä ambä ria nä magå korwo makä rora makä menya atä waga kå hingia ciäranä ro iria wä ranä ire andå å menye hingo ä yo ĩngĩ ndågathurwo KJ he andå ngåthi må no maraikirio nja na ta rä u ndaroraga listi-inä andå arä a maikä tio nja marĩtwo manene andå hihi å tangä reciririe no maigwo thĩ na maigä two thĩ makahanana na thĩ yo yenyewe na arä a maramaikia nja hihi wahota kuga nä andå matararĩ na hinya må no ndiũĩ kana nĩ lesson kana nĩ gĩthomo mũikia wa kura arathomithia ateti atä me maitho må no nĩ kahinda garakinya mwaka wa 2007 nĩ twarũgamĩte na Kĩmani wa Icũng'wa na Kanini Kega na twarũndirwo ithuothe mwaka ũcio wa 2007 no kaũndũ twarĩ nako nĩ ndũmĩrĩri twarĩ na message nene mũno ya ũgarũrũku na nĩ twoigaga atĩ he generation ĩroka ĩreĩtĩria bũrũri wayo na ĩroiga angĩkorwo ndĩrĩ harĩa matua maratuo nĩ kuga gũtirĩ matua mega maratuo ma bũrũri no andũ acio nĩ ũrona mokĩte magakũra nginya magakinya harĩa tũkinyĩte atĩ nĩ maroiga siasa ĩrĩa tũire tio ĩrĩhũragwo rĩu angĩkorwo we tũire siasa ya kũhenereria atumia akũrũ na macuka kũmahe cumbĩ kũmahe cukari gũtwara mĩtu ũtukũ gweterera andũ raini-inĩ ũmagũrage raini-inĩ kana gweterera nginya returning officer atĩ ithurano citarĩtwo na igaturanĩrwo atĩ ũkamũgũra hau ta gwitũ tũrakorire anake marerutĩra na ti ũndũ wa mbeca makoiga megũka nginya Tarling Center na makiuga nĩo mekũrangĩra kũndũ kũu tondũ nĩ gũthiaga gũkagĩa nginya waganu thĩinĩ wa Tarling Center generation ĩno nĩyo ĩingĩrĩte thĩinĩ wa siasa no mũno makĩria tũgakena atĩ ndũmĩrĩri nĩ ĩrakinya kũrĩ mũndũ ũyũ ũretwo generation njerũ kana mbeũ njĩthĩ kuga atĩ nĩ aramenya maica marĩa aratũra na ũtũũro ũrĩa aratũra nĩ ũkonainie na siasa na mũndũ ũcio anjia kwĩyumĩria nĩho ũraigua hakĩrwo mjinga amerevuka mũndũ ũrĩa ũratũire ahenagio rĩu nĩ ohĩgĩte na ndehenio rĩngĩ rĩu ohĩga acio ũraigua makĩgwa nĩ arĩa maretagwo mwerevu yuko macakani nĩkĩo ũrona kĩũgarũrũku kĩho atĩ ũngĩthiĩ ũheane agenda wage kũhingia kana makũigĩrĩre ratiri-inĩ mone ndũraigania aya nĩ generation ĩrĩa ĩtagwo microwave generation mekaga maũndũ ũguo gĩ Twitter maũndũ kĩ WhatsApp makoiga aca wewe hautoshi mboga ũgaikio nja no nĩ generation njerũ ĩingĩrĩte thĩinĩ wa siasa ũguo mũndũ ũratũire na meciria atĩ siasa ikũhũrwo o ũrĩa itũire ihũragwo nĩo maramaka atĩrĩrĩ Karũngũ na kĩũria kĩu ndona gĩkĩũrio nĩ andũ nginya na Twitter-inĩ makoria atĩrĩ mũndũ ũragũire nominations irĩ tondũ kwana ta gũkorwo na independent candidate kana arĩa megũkorwo merũgamĩtie kĩũmbe aingĩ mũno we ũrĩ ũmwe wao hihi mũtikuona ta mwĩna nditi makĩria tondũ o arĩa hihi maratuĩka nĩ makĩmũgũithirie kũrĩa nominations irĩ gĩthomo mũgagĩcemania nao thĩinĩ wa gĩthurano kĩnene mũndũ ũragũire wega na aramenya nĩ agwa wega ũcio agĩrĩire rĩu kũnyitana na kĩama na agĩtwarithie na mbere mũndũ ũramenya nĩ arahiũririo tani nĩ kwambĩrĩria kwĩyumĩria tondũ ao arĩa maikirie kura na nĩkĩo ũraigua ndĩracoka kũrĩ andũ a Kiambu tondũ haki yao nĩ maumirwo nĩgetha macoke mweri 8 wa kanana magerie o rĩngĩ kana macokie o rĩngĩ na tondũ andũ aya no niĩ Kiambu no ĩrĩa ũguo nĩ kuga rĩu twaheo kamweke kangĩ ga kumĩra gatene na no nyende kuga o ũguo kũrĩte kĩũria gĩkĩ gĩa kuga
andu aya magwithirio nene ni the example ya mundu tare na indo example mundu tare na retwa inene example mundu tare na godfather na nuona kure iria ndirahetwo ukiringithania no turarwagira nake uguo ni kuga atiriri Wanjiku wa Kiambu na ndera kwaria muno horo wa Kiambu to ne kuori na ni Wanjiku wa Kenya na muno njuge mugikuyu riu ndathurana ni undu wa mbeca ni aramenya ati we turaguthura uthio turugamirire na nikio aria mathurirwo aria mararegire gukorwo makimarugamirira kwagirire maraikirio nja na nikio arathura mundu uria wi hakuhi nake thini wa aria marathurirwo nomination na muno ma MCA ni mundu uratinda urainithagia kwaya mundu uratugutaga nyeki mundu wakiri uramathikagiriria to ni maramenya marenda mundu uramathikiriria no urarwira mabataro mao na nikio ni ndathi na mbere na gukinyiriria horo ngauga atiriri riu tio siasa cia mbeca na nie haria ndugameire nikio turenda tucenjie siasa cia Kenya ati ona ndacoka kiharo atiri mbeca torugo he mundu urauga ati karungo we tiga ni uguta resources ciaku diete resources to ndiri ndikara yita diete to ndiri ndiracoka kuo nigetha muingi wa Kiambu uheo haki yao nigetha wana twatwarithie siasa itu na mbere ri nitukuhe ayuthi aria methutha witu kamweke mone ikaruga rugamire akihana na niwe wathurwo niwe wi haha koguo riu ithuĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩhũthĩrwo ta case study kana example atĩ mũtongoria araima kumana kwĩ mũingĩ to niĩ ndehetwo nĩ mũingĩ si niĩ ndehete mũingĩ Kimani ndenda gũkũria atĩrĩrĩ tũmĩgetha tũingĩre ndereti-inĩ ya NASA kidogo tondũ ndaramenya hau nĩho ũrenda mũno makĩria ngĩrora ambunge arĩa mũrĩ nao thĩinĩ wa mbunge ĩno rĩ aingĩ mũno mahogoranĩtio na to gĩkũyũ-inĩ tu nginya ona kũrĩa Rift Valley Nyanza kwa mũtongoria wa Mwangi na kũndũ kũingĩ nĩ ndũmĩrĩri hihi mũratũmĩrwo mũkero no nga hihi mũrarĩ toro o tiga anini anyu hihi arĩa mũracagũrirwo gwĩciria wa mbere Gacuri no nginya twĩtĩkĩre atĩ andũ a bũrũri ũyũ rĩu nĩ magĩte na ũkuũku mwerũ wa gĩsiasa wa mbere ũguo ũrona andũ maraumĩria nomination ti kawaida andũ tene matiraumagĩra nomination ũguo no nĩ mamenyete wagĩa na ũtongoria mũru harĩa nomination-inĩ tũcoke tuge nĩ thuti ĩyo ĩgakũingĩrĩria mũndũ ũrĩa ũtagĩrĩire na mũndũ ũtegũkũrutĩra wĩra na andũ acio nĩo macokaga gũkorwo me mũrigo kũrĩ raia wa kerĩ andũ magacoka makohĩga makamenya na ngerekano ĩyo ndĩrĩ kwega ĩngĩoneka ta Kiambu atĩ ona ũkorwo na mbeca cigana atĩa na ndũrutĩire mũingĩ wĩra nduhingĩtie ciĩranĩro iria weranĩire kwĩ mũingĩ no gakũnyoa wembe ni ule na ngwĩciria ndũmĩrĩri ĩrĩa mũingĩ ũratũhe rĩu ithuĩ tũrathurirwo ona ta niĩ ndĩrarĩ ho niĩ nĩ ndĩreraga andũ na ngamera thurai na wĩra ũrĩa ndĩmũrutĩire ta andũ a Kikuyu na ngamahe o itũra ngerekano cia mawĩra marĩa tũthurĩte ũrĩa tũcenjetie Gĩkũyũ kuma harĩa yarĩ KJ nĩ njirani itũ no akwĩre ona kwao mararingithanagio na Gĩkũyũ KJ no akwĩre no ũrĩa ingĩka nĩ kuga ithuĩ tũrathurirwo nĩ tũmenye ũguo rĩu KJ tũmenye atĩ twathurwo nĩ mũingĩ nĩ gĩtĩo ti nĩ mbeca nĩ indo tũrarĩ nacio nĩ wĩra na tũthiĩ tũmahe gĩtĩo gĩa kũmarutĩra wĩra wa kerĩ rora kũndũ ta Kericho marathura MCA makanyita mũndũ Washimeni agathurwo MCA gwitũ Kikuyu town kũrathurirwo mwanake wetagwo Kagiri mwanake ũcio arĩ Suicide ahuraga iratũ Gĩkũyũ nginya agĩka kĩgerio gĩake gĩa form 4 athomete ngumbarũ ĩrĩa ya andũ agima na ngũririkana mĩaka igana na mĩthiru ngĩmũhe mbeca cia kũrĩha kĩgerio ũcio rĩu nĩwe MC ũrĩa mũteure Gĩkũyũ town na kũrarĩ angĩ mena degree athomu mena mbeca citarĩ na mwanake ta ũcio koguo maratungumanio na andũ makona ũcio nĩwe ũkwĩrutĩra ndĩrenda rĩrĩ Mwangi na KJ na ageni aitũ arĩa tũrĩ nao haha ndĩrenda tũthake mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto nĩgetha tũcoke tũingĩre ndereti-inĩ ya maũndũ ma NASA. Miaka miwili wanatupigisha story, tutalete, tutafanya, tumeenda workshop, tumeenda retreat, tumeenda seminar, atikwenda kutafuta candidate. Kumbe ni nini iliwazuia? Wangesema rematch ya 2013 ni 2017. Kivumbi tuliwaonyesha siku ile, tutawaonyesha kivumbi pamoja na moshi. Ama namna gani? Mwangi nĩ mĩario ya mũnini wa mũtongoria wa bũrũri William Ruto arauga 2013 mamuonirie rũkũngũ 2017 makamuonia nginya nduma na ndogo tondũ arauga hatirĩ ũndũ mwerũ mũrekire. Ndiũ kana timu ĩno yanyu ya mũtongoria wanyu Raila Odinga na mũnini wake Kalonzo Musyoka timu ĩrĩa yathakĩte kĩharo-inĩ mwaka wa 2013 andũ a Jubilee ndĩraigua makiuga atĩ nĩ ta walkover mũramaheire nĩ kũmũhũthia maramũhũthia yabe njuge ĩno kwĩragwo igego rĩrĩ rekagia itimũ ũguo rĩ
kodi rĩ na agreement ĩrĩa yarĩ ya kodi ĩrathira mwaka ũyũ na gũgĩtuĩka atĩrĩrĩ ĩkĩriniuo rĩ no mũhaka tũgerie gũcaria andũ angĩ na mũndũ wetĩkĩrire gũka nĩ Mudavadi na ũngĩ wetĩkĩrire gũka nĩ Isaac Ruto koguo nĩ harĩ bata rĩu tondũ nĩguo andũ angĩ rĩ kwario rĩngĩ na tondũ na kodi nayo yarĩ ya mĩaka 5 rĩ no mũhaka nao mangĩikarire ndikwaria rĩngĩ na atire mũndũ ũtarĩ hau ũtendaga kũrũgama ũrĩa nĩ arũgamĩte nake rũgamia mwenyewe Mudavadi Kalonzo wanarũgama no thĩ nĩmaugaga atĩrĩrĩ gũtirĩ ũtendaga gũkorwo arĩ we no gũthiĩ mũndũ ũngĩ atĩ tũtangiuganie toca mũtuĩke nĩni ngũthiĩ na mbere kuo nĩ harĩ na ndirikano ya atĩ kũgeria kũiguithania na mũico-inĩ rĩ magakĩiguithania makiuga atĩrĩrĩ manona Raila harĩ ithuothe rĩ gwĩciria wa tũmwĩkĩrĩte mbere ona ithuĩ nĩ tũkũhota gũkorwo twĩna ũrũmwe no ũkorwo ũngĩkĩra Kalonzo mbere rĩ kũrĩ arĩa angĩ makuga niĩ nawe tondũ tũrĩ kĩwango kĩmwe rĩ no ũkorwo nĩ wahana ta waheo makinya mbere yakwa no ũngĩthiĩ ũrĩa gwathire hingo ya Naki rĩ na ũngĩthoma ibuku rĩrĩa rĩandĩkirwo nĩ Moody auga rĩrĩa maikarire thĩ rĩ othe nĩ ta maiganaine nginya makiuga atĩrĩ Kibaki tondũ nĩwe mũthuri ahana nĩwe wĩna experience gũtũkĩra rĩ reke tũmũhe arĩ we noguo nĩguo marĩiguanĩire finally no rĩu Kĩmani wa Icũng'wa magoka makauga atĩrĩ ona hau nĩho tũrendaga mũingĩre hau nĩho eragwo atĩrĩ gũkungarũrie na cuka mwerũ tondũ tũramenya hau nĩho mwĩtigĩrĩte mũno no hau ũrageria gwĩtua atĩ hau nĩho tũrendaga tũingĩre rĩ nĩho mũtarendaga tũthimoga mũrehe ũyũ rĩ mũrehe ũyũ nĩtũkũhota hau nĩho matarenda tondũ moe aya angĩ na moe no mahote no ũcio gũtirĩ mũndũ maretigĩra rũrũ nĩ rũkũrũ rĩa ngwĩraga rũkaga na wakiri rũigo piũ rũtoga piũ niona ngwĩciragia wakiri egũka haha acũnge mũhera na apologize kũrĩ Akenya wa mbere nĩ ũndũ wa gũtera Kenya mathaa mĩaka mĩingĩ mũno maratũire maragia oguo waigua mũnini wa president akiuga gũtera Akenya mathaa na resources na gweterera kũu guothe gwĩciragia egũka apologize oige nĩ twamũtera mathaa na Kenya nĩtwetĩkĩra nama nĩtwamũtera mathaa no wakerĩ ũrĩa wĩna bata mũno ingiuga nĩ wega mũno ũguo marekire tondũ nĩ hakinyĩte kahinda twagĩrĩirwo kũritaya mũndũ wĩtagwo Raila honorably ũrĩa kwĩragwo kũritaya mũndũ na gĩtĩo na tũtingĩenda Raila athiĩ ritaya akiugaga atũire oigagwo gĩthurano ũrĩa atũire oigaga atĩ nĩ aiyirwo gĩthurano kĩa 97 agĩiywo gĩthurano gĩa 202 tondũ oigaga nĩ aiyirwo kwaheanwo MOU akiuga nĩ aiyirwo gĩa 2007 akiuga nĩ aiyirwo kĩkĩ gĩa 2013 nĩ wega oke candidate ahotwo wega na percentage iretĩkĩrĩka ya 70% plus kĩndũ handũ ũgũthiĩ ritaya na ũmenye athiĩ ritaya egũthiĩ ritaya Raila na Kalonzo na Wetangula na mũndũ wĩtagwo Mudavadi ona Ruto egũthiĩ roho nĩguo mbeũ njĩthĩ yone kahinda tondũ kwagĩa na generational transition rĩrĩa kwagũire mũgumo Nyĩrĩ nĩ twamenyire generation ya Kibaki nĩ kwehererehera haigire digital generation na ihinda rĩu nĩrĩo kodi yagĩrĩirwo ĩgarũrĩre na rĩrĩa kwagerire kũgĩa na ũgarũrũku thĩinĩ wa kodi mũno mũno ODM rĩrĩa Joho na Babu meyoyagĩra kĩama nĩ kũninwo maninirwo na makĩeherio ho ũguo gũtirĩ kwagĩa generational transition andũ ona arĩa me opposition nĩ kũrĩra mararĩra ũmũthĩ tondũ arĩa matũire hau nĩ Raila nĩ Anyang' Nyong'o nĩ Orengo matũire mahotometie kĩhoto nginya kĩa andũ arĩa makoragwo thĩinĩ wa ciama icio Karungo ndiũ kana ndaigua mũndũ gwĩtwo KJ akiuga nĩ walkover nĩ gĩthiru reke ngwĩre rũgano rwa NASA kana rwa Raila na arĩa marakĩthondekire co-principles cia kĩama kĩu mandirikanirie the standard 6 6 ũrĩa gwathiaga nĩ atĩ mwarimũ witũ wa business studies okaga twĩra tũthondeke gakurubu to discuss topic ĩmwe twarĩkia ku discuss topic ĩyo rĩ turute ũmwe witũ athia akagerio kĩgeranio harĩa ahĩtũka group yothe nĩ ahĩtũka rĩu twethaga mũndũ ũrĩa mũgi no rĩu andũ a NASA rĩ omethaga mũndũ ũrĩa ũngĩagũire rĩu standard 6 ũngĩagũire kĩgeranio kĩu rĩa mbere tũtingĩkũhe rĩa kerĩ twendaga mũndũ ũrĩa ũgũtũma tũtikahũrwo nĩ mwarimũ rĩu NASA ũrĩa marekire ũrĩa tũiria gũagae nowe mararehire magakĩhĩtũka rĩ ũguo nĩ kuuga atĩ thĩinĩ wa NASA
ithuĩ nĩ tũraiga onokorwo tũtirenda kũmaira mũno no nĩ tũrenda kuga atĩrĩrĩ hatirĩ kĩndũ macenjetie o ũrĩa marĩ noguo marĩ mũndũ marongereire no gavana wa kũrĩa mwena wa Bomet ucio nowe mũndũ mwerũ ũrĩa mararehire na maramwĩrĩra gĩtĩ gĩa CS no ndarigwo atĩrĩrĩ mamwĩrĩra gĩa CS na nĩ arũgama gavana ona magĩtũhenia wambere Gacuri ti kaingĩ njĩtĩkanagia na Mwangi tondũ tũmaheni nĩ arĩo ta ũrĩa mwandĩkĩte no he ũndũ ekũgwetete tũtanaingĩra ndereti-inĩ no ũhoro wa gwĩkĩra mawatho ma nomination na nĩ wega njuge ta bũrũri twĩna jukumu ya gũtigĩrĩra nĩ twekĩra mawatho macio na ngwĩciria nĩ responsibility gũkua no nginya na inyuĩ Mwangi na kĩama kĩanyu mwĩtĩkĩre gwĩtĩkĩria nomination free and fair tondũ nĩ twarĩ na mũtaratara ũcio Mwangi inyuĩ kodi-inĩ mũkĩgiria IEBC nginya ĩkithia nominations cia Jubilee tondũ inyuĩ mũtiendaga gwĩkithia cianyu nĩgetha mwendie matigiti tondũ mũtiendaga democracy. Wa kerĩ ũhoro wa NASA ndakwĩra Mwangi ti kaingĩ ingĩtĩkania nake no rĩu nĩwona ena ũritũ mũnene wa kũgeria kuga atĩ nĩ mũndũ mwerũ anga wĩ werũ-inĩ na cuka mwerũ no mũndũ wĩ na cuka mwerũ rĩ nĩ ũcio ũraigua akĩrwo nĩ deputy president nowe twagũthire 2013 prime minister Kalonzo Musyoka nake arĩ vice president Uhuru na Ruto rĩ marĩ njamba cia na kũu gĩthaka-inĩ ciacaragĩria na ikĩmarũnda na no mwatũcokeria ithuĩ twenda ngwĩre Mwangi thaici na ũndore maitho ngĩkwĩra atĩ onawe mwene tiga rĩu Kalonzo tiga Raila tiga Mudavadi tiga ũcio ũngĩ na nginya ũcio ũngĩ wa chama cha Macakani aitha Ruto ũcio ũcindĩtwo kĩa gavana rĩu ona ndaremenya naku ona kũrwo nĩwe wĩ Mwangi ũrarehirwo wĩ candidate wa NASA rũcinĩ thaa ithatũ tũgakorwo tũrĩkĩtie na inyuĩ tondũ nĩ muonetie andũ a Kenya tiga maheni na propaganda na irumi na haro na kwenda kuhurithania bũrũri mutire agenda ĩngĩ mũkoragwo nayo ya Kenya rora maũndũ marĩa marokire 7 point agenda ya NASA niĩ ndĩmũthikagĩrĩria nĩgetha amenye ngũmũrutia nako 7 point agenda ĩyo yanyu ndĩrĩ ũndũ ona ũmwe ũrahutia mĩtũrĩre ya andũ agenda yanyu nene nĩ ũrĩa arũme atatũ a Ghana atano na Raila mekũgayana itĩ gatagatĩ wao nginya maheni Mwangi mũkarũgama mũkahenia Kalonzo wa Musyoka atĩ tondũ agreement ĩrĩa mwekĩranĩire nake 2013 yarĩ na coalition yetagwo CORD-rĩ rĩu nĩ mwathondeke ngĩretwo NASA rĩu koguo gatagatĩ-inĩ gaka rĩ Kalonzo etĩkie atĩ Raila kũrũgama mĩaka 5 agwe na ndakarũgama 2022 tondũ na ndacinda by the way nĩ ekũgwa na agwa rĩ ndĩrenda ngwĩre rĩu ningĩ ngũrorete ũguo Raila 2022 agakorwo arĩo candidate wa opposition ngwĩciria nginya Karũngũ ũyũ agĩkarũgama president 2014 no magacindana na Raila na ndĩrenda gũkwĩra atĩrĩrĩ maheni marĩa Raila arahenia andũ aya rĩ wa mbere na niĩ ndĩrarigwo nginya Wetangula wakiri mũgima akirwo atĩ nĩ agatuo CS na deputy anga premier cabinet secretary no ũyũ ngetwo premier cabinet secretary itĩ citarĩ kuo watho-inĩ mũkariganĩrwo Mwangi nawe nĩwe wakiri wa Raila nĩwe ũramũtara eheni arũme arĩa angĩ atĩ itĩ icio makariganĩrwo no igoka mbunge itũkore na KJ no kahĩtũkia ikahĩtũkio mbunge ĩrĩkũ rĩu nĩ acio mũrahenia na ndĩrenda gũkwĩra 2022 Gacuri Raila agathondeka coalition ndĩrenda tondũ kũhiga tũrahinga ndereti-ĩno rĩ ndingĩenda tondũ nĩ mwahe Mwangi ũhoro reke Mwangi acokie ciũria akĩrĩ ũtaraga Raila ũyũ akakwĩra hĩtithia andũ arĩa tigana na Kĩmani ndakwĩra ithegego ĩthekagia itimũ Kĩmani mathiaga magaikara na siasa ĩrĩa atatũ wa Kikuyu mageciria ũguo nĩguo bũrũri ũrathiĩ na mbere mathiĩ maheana makarũmanĩria makahenania mageciria ũguo nĩguo ũguo tiguo bũrũri ũrathiĩ na mbere na tondũ rĩrĩko campaign cirambĩrĩria nĩrĩo makũmenya nĩkĩ kĩratũmire kũratũkire atĩrĩrĩ Raila nĩwe ũgũcoka rĩngĩ na othe maraiguanĩra na hatirĩ mũndũ ũraregire na othe nĩmaromera marauga ũguo nĩguo tũrambĩrĩrie twathiĩ campaign ndakwĩra tũtikũnina kĩrĩa wiki igĩrĩ kana ithatũ ũtonete tondũ kĩrĩa marageria mareciria atĩ ũrĩa mamenyerete atĩ hingo ciothe wenda kĩrĩa nũtinjokeru Raila nĩgetha wonanie ũrĩa ũtareka Mwangi ndona andũ makĩũria atĩrĩ gũkũ Twitter-inĩ bathi ya NASA no ĩrĩa ndereba no ũrĩa ikanga rĩake no ũrĩa na magũrũ no marĩa mathimu nĩ atĩa werũ mũgeka kana mũgwĩka gĩthurano gĩkĩ mũtekire 2013 nĩgetha mũhote kũhota ngwĩraga maũndũ merĩ wa mbere kĩrĩa Kĩmani mariganagĩrwo atĩ margin ĩrĩa yarĩ ho na yarĩ contested na nĩ tugaga atĩ affidavit ĩrĩa yaregirwo nĩyo yonanagia difference ĩyo yarĩ ho 8,400 votes nĩcio ũguo akĩrire nacio andũ less than 10,000
koguo Kimani gutinda kiciria ati contest nini muno wa keri na andu acio othe mari na kura icio ingi ciothe ri riu me hamwe twambiririe noguo wa keri hingo yo ri gutiri hingo kiria mekite hingo marugama na ICC no ria makuogo riu ni mararorwo na atiriri mwikiri ate yuthi barabara icio tuja tukiaria na daily ore mathi makekerega gatheti ni nginya umuthi gutiri ona mwere yekirwo gatheti ni ri na iria ciothe cirathire gwikirwo kiria tukuruta report ni kuona barabara iria maruga makite maundu macio mothe nekio ndirakwira eke campaign ciambiririe tondu campaign ciambiririe nirio tukwambiria kuona ni maheni mothe maria Jubilee korwe keheana miaka na nuthu tukuruta maheni macio mothe kaundu kau gegukite na karungo ndugakaire kaundu ka mbeũ njĩthĩ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ andũ aya wonaga magĩtwo anake na mbeũ njĩthĩ maraheo kaundu makeyũria twĩha thĩinĩ wa ithabu rĩu maratara mathabu makarora andũ acio ũrĩa mahana makeyũria ũcio na tibaba Raila no ũrĩa ũrahaka njuĩrĩ rangi makĩria no ũrĩa ũrĩa reke ngwĩre and I'm telling you this with authority ngwĩre na authority mũno Raila arĩ youth candidate mwaka wa 2002 youth candidate aheanire Kibaki na Kibaki agithurwo na kura nyingi muno agĩũka 2007 nĩ kũnogerera anogagĩrĩra 2013 generation transition ĩgĩkĩka thĩinĩ wa Kenya maũndũ magarũrũkĩire hau rĩu angĩkorwo he kura onete 2007 kuma hau wetara mathabu ati no gutenderuka kindu kimwe yuthie yũria kindu kimwe yuthie yũria nduria maundu macio ati kuroraga mundu uwe ati mundu ni ya wewe ona na yuthie yo yothe niki twina kio yuthie mothe ni roria no kire ha mukiuga ati turi yang niki mutwikire si stadium iria mwatwereire kire maundu mothe maria mugire murekira yuthie mothe ni maheni gutire mahingio kire yuthie ate bodo atakuga ndenda tutirihe nderetino na second itha 10 second itha no njire Mwangi atiriri yuthi yo yuragia mawira yuthi yo yuragia infrastructure ĩrĩa gũtwarithia economy ithondeke na nginya gũtirĩ kĩndũ bote tũkũmetera kira ngwĩre gũtirĩ nginya gũtirĩ kĩndũ bote tũkũmetera infrastructure nĩyo yareri infrastructure nĩyo gũtirĩ kĩndũ kĩngĩ technical training institute 74 iria irakwo na iria mũtauga na irĩkũ mũtendaga kuga technical training institute icio rĩ ti athuri tawe na Raila marakwo ndenda Kimani ndenda karungo tiri handereti ino biũ we urona kuri no utiganu munene reke ngwire utiganu wekuo na bũrũri wa Kenya Jubilee irutĩte wĩra nginya andũ a NASA andũ a CORD andũ a ODM makambia kuga atĩrĩrĩ mũbango ũyũ tinyo mwambĩrĩirie mũbango ũyũ wambĩrĩirio tene to marona wĩra nĩ ũrutirwo no ririkane ũrĩa wenjire mũthingi na ũrĩa waũrĩkia acio na andũ tofauti ũyũ wambĩrĩirie no wambĩrĩrie mũthingi na ũthii no ũyũ warĩkia nĩwe wĩna bata ugu ni kuga atĩrĩ Jubilee nĩ irutĩte wĩra nĩ rehete SGR reri ĩrĩa tũgũkorwo mweri wa gatandatũ tũgũkorwo tũgĩikara tũgĩthiĩ Mombasa na mathaa mana andũ ana no kunegana maranegana fala ni andũ makwamba kuria kama Mombasa ndio wota kuria andũ batira weakena Mombasa ri mathigirira curi kutika kingi batati mati ndio wareri ndio andũ magothie Mombasa urenda bwanyo horo wakire na matatu wagamana andu ni kuhuta bara utagutiri mundu rahota nginya kugura irio andu bakwamba kuria kama reke gwire ni andu marahuta niki indo kuma Mombasa ikiuma iria ciumaga ciuka mabũrũri mangĩ iria cira import kana kĩ kana biacara iria kirerebe kia mbere gacurire kirerebe karungo tarakethika Mwangi reke ngũririkanie kirerebe kia mbere nĩ ndakwĩria no ngwenda gũcokera ngũrete thĩinĩ wa maitho macio maku ngwire ndukanahenia andu a bũrũri ũyũ mwena kĩama kĩu gĩaku kĩa maheni atĩ gwĩ thirikari ĩgoka yũria maana kuma na igũrũ matu-inĩ atĩ andũ mahũnaga nĩ mũthingi wa infrastructure ĩrĩa economy ĩkũre no ndũkahenia andũ atĩ kwĩhingo mũkũrehe ndereti ĩno ndĩngĩthira na kĩrĩrĩmbĩ gĩkĩ nĩ kĩega mũno tondũ ngwĩciria ona kĩambĩrĩria rĩu gũgĩakana o wega rĩrĩa twakĩingĩra ndereti ĩno ya maũndũ megiĩ NASA Kimani Mwangi KJ na Karungo
hihi ona kiumia ri iyo hau ndo handu haria hega ha gukiambiriria kirerembe kia kiumia giki tukirore ndokandehera muthamano uyu ndimucokerie ngatho muno inyuothe ni undu wa gwitikira guka na ndimucokerie ngatho na inyuĩ ni undu wa kwirorera na gutungania hau muma na nindamenya na inyuĩ ni mwakenera ndereti no toguo tauthi tukimekenera guku thiini wa studio tucemanie muthenya wa kiumia oro haha thiini wa Inooro TV turere mbure ciĩgiĩ maũndũ mothe ti na ũtongoria wa bũrũri na ndĩmwendere kiumia kĩega Ngai amũrathime.